mana gwaka ile tukala kauma nyumba ya ndoro rukalicomoka nyumba ya ihiga o aria mana hata na kihato reu ne guthambia na tui reke ngwire Ngai ni acenjagia maundu ndahoya rita riri Ngai ucio arogwitika na aguteithie ni akujitika ario iguru na honokie ni agucoronithia igwe aria mana arangiriria thi cokera hau ni agucoronithia cokera hau tondu thu aria mana arangiriria thi oh hallelujah ithanjo ici ndugecire ni yothe ni arataku kwina tho yaku yokire kuona kana mama yoira haha ona no kora manyita boso na mucere meguthie ta ndege ate ni aguconorithia aria mana arangiriria thi Ngai ni akunyonia utugi wake na wihokeku wake na nyonie ni mwihokeku wihokeku waku no nyonaga ugicera cera iguru riakwa na mathina moka rugendo-ini utumaga ngere iguru riamo ici ni ngatho ngugucokeria kuma hindi ria we wanjitire woigire ndukandiga thina-ini na nginya umuthi no unduirie wihokeku waku no nyonaga ugicera cera iguru riakwa na mathina moka rugendo-ini utumaga ngere iguru riamo ni ndirenda karondo Ngai akuonia kindu kingi ndenda kuonia ni mwihokeku. May God show you his mercy. Ngai arokuonia ni mwihokeku. Inyuĩ kai muthakaga na Ngai ati ni eguconorithia aria mana nangiriria thi uguo ino ikure andu mana kurangiriria thi utoi na nikio tuinaga ungikona uruike atia kuri andu mana kurangiriria thi kuri andu marikirie nawe ndahoya Ngai mandugamite kambirwa mundu wothe wanarikia nawe Ngai arokuonia ndarikagia na andu ake Ngai arokuonia ndarikagia na andu ake mundu wothe wanabuta rugano rwaku na kona nduri handu koimirira Jehova rita riri turugamitie maguru kwa nyina wa Joyce uria Ngai aririkana he nyumba ya ihiga arona kuri aroimire aroreka hari ori umuthi uyu hatuike wira muthenya wa rucio haratuika wira muthenya wa rucio Ngai atiru na nikio ndauga ithanjo ici ndukambe guthari nyumba eno ikambe ikarange hau ni njui ni urenda kumitharia tondu nawe munogu no reke ambe ikarange hau nigetha utuike wira Ngai ni akumaga thina akaukia kinyararo kona tuyu ni umuthi Ngai ni akumaga thina undu uyu ndandikire Facebook yakwa iraria mafuataga ndirekiraga kari ndagurite KAM 505F ndagurite mwaka wa 2014 tondu ni kuri generation yukite ndiuwi karondo urite thina ndiuwi karondo thomithitio na mathiri yuwi karondo chairman dikana muranyita ni kuri generation yukite itoe vika wanathie njaga uyu kana mwiciragia ciarirwo uyu wona mwiri wake ni ndwambia gwitikira nguo imwe kwi generation itoe vika urite thina imwe vika na niwe raruma andu nginya social media ndirekiraga kari kaudiro igatiriri ndagurire ngari no mwaka wa 2014 na ndiroiga atiriri generation ino eroka ona inywetekirai kwambiriria handu tondu kuri andu marenda gutonga rucio ndikana muranyita akuonari arenda gutonga no ndoi beni waturamuranga twaturanaga kuri uyu gakure riri arutaga Radio Maria mwaka wa 2014 2015 twokana nake thaa igiri cia utuku Radio Maria na hindi yo ndirathie kuri we ri ndakoragwo nyumite kwendia CD na mukwanju ni munju inyuothe nginya thoko ya Muranga na Muranga guku ni kuo ndatuire muno tondu arehetwo ni Sabina ni njikagiria kura Fithuramji
o ne muira riu ne ndira kumicenjia tondu riu kiharu mwe na atongoria bata nigetha kuria njikaraga nie thuri andu a bata kwenda kumwira ciugo ici tondu ndarikia ihoya na ikaya riaku mbere ya Ngai ndukaritigithirie na ndukanoge gwika atia ni kuri Ngai uhingagiria mundu mabataro make mothe wa muico ndikie na ngerekano iro cio ngi itikia Ngai weheragia kirima ni kuri mutumia wari na tuhito igana twiri na mutumia ucio ari mutumia wa ndigwa tondu muthuri wake ne akiri atia no mutumia ucio ri akiingatwo hari ikaraga ni brother cia muthuri wake cikimwira tondu ithu turohathithitio nawe ni muru wa maituri riu aya ihe ciaku muguthi guikara haria akiheo karima kaiyuire mahiga akirwa amenya uria gwaka hau ciana ciake ciarira aciraga ciana ciakwa horerai nie ndungatagira Ngai weheragia muthenya umwe kuu itura riu ugiuka China makaga bara makiuga atiriri turetha maramu na maramu haria yoneka karima-ine karia magikora mutumia ucio makimwira tore nyina Joyce akoretwo ne karondo haha makimwira atiriri mama ithuĩ turenda witikire tutharie karima gaka tukue maramu eno yothe nitugukuriha milioni 50 tucoke ciana ici ciaku cieri tugustwara China wira o turutaga ithomere acoke twatharia kirima tugwakire nyumba ihiga handu hariku hwaini ucio mutumia ucio agicokania ciana ciake akimera nduire ndimwiraga ndungatagira Ngai weheragia kirima gikieherio hagia ko nyumba ihiga ciana igithio nacio brother cia mutumia wa muthuri ucio ri cia mwiraga wa Maiko nitukwenda gukuona akamera debisi akamera tungatira Ngai ungeheria Ngai witu amurathime na mwende na mweke Let's appreciate our bishop. Kaito horera rohi bishop wito deine wali twara Jesu. Now, not to ikaredi atongoria itu all protocols observed. Leo hida ria mitha itu yakinya hau tukwenda mugeithio ni ndungata cia Ngai iria ciukite atongoria itu thiini wa itura riri na kuria kurigiceirie kuria kanitha witu wa JCM. Leo nie gwakinya hau njitaga chairman wakwa na nowe MC Dimero na nigwenda mumuhure ruhi leo kumanagia na hau nigetha oke turehere patron na program wewege tugwikana ihenya nigetha tuthi haria keharo. Thank you huria iruhi mwana kioyo. Thank you. Thank you very much, Lord Bishop Ben, the Chairman Communication Authority of Kenya, mbunge wa pale Mbere North wa Muthende na ithuo atungatiri othe aheshimiwa na ithuo othe tukire Ngai ni mwega na hindi ciothe mutingeithio go wega onaya mwe harugiri the people on the Logili. You gave me this way, gave me again, people of Logili. Yes. Thank you very much. Thank you very much, our Lord Bishop, because of that very powerful sermon. Asante sana, we thank God because na jiranene. Tutirenda guikara muno, turenda gwita aheshimu waitu nigetha matwarerie na tukwambire na host. No mbere ya twitete aheshimiwa ni undu oria bishop atureithia na njira njega. One bishop wakwa na ningi akahewe igiririki gatungata data chairman rungu rwa Pastor Dan Murang'a region. Riu ni ithe tuhetwo Murang'a region kuma Gatanga. Riu ona ingenda gite Gatanga ni ni chairman wa andu a Gatanga, wa Thikandara ni chairman wa andu a Gatanga gwothe. So I'm very much grateful. Riu gwenda to appreciate bishop
bishop witu na ruhirwe gaduke harereri uguo ni wikarire gite muno na ndurenyenya ona ndurenyenyeka ona nyumwe haha wenyenyio nginya mundu ucio murigaine nake amenya ni uratunguha kidogo muikaike ona ria guthona mahindi mayo uguo wenyenyio uguo rigithia rege wega thank you very much kale wikagika ini ucio wikarite na mutumia ucio rauga ngemi rucio thie kwa maturorwo omenyo tuko wothe ono kirato ukurota ukigwa uthie kwa maturu ucio thiororwo matu ota ukoro hinganite ono gito nduraigua ona madam ucio wa ngemi thank you very much ruhiro ngirwa muico ona ku appreciate chairman Karondo ni undu wa wira mwega uyu arutite ona ke tumuringithirie haya hariria ringithia rege wonderful twikuria mbere north turaenda mundu turetaga wa muthende turogo wa muthende ni fire si fire wa muthende ni noma si noma we ugai wega unajua tuko na wa muthende huku